Nĩ kĩharo-inĩ kĩa Nduberi kũrĩ igongona rĩa mashujaa gũtabanagio, igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ macibũ ma MCAs na mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Mambura-inĩ maya, munini wa Governor James Nyoro nĩeranĩire gũkinyanĩria na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani Kiambu, kuona motungata maya ica ikuhĩ nĩ mahotomete na oho gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe irĩ na ndawa cia kũigana. Actually repaying the hospitals that money. So if our budget this year is going to be constrained, it better be constrained because we have to pay back the conditional grants money to the hospitals that otherwise was supposed to be sent there but was not sent there. Ũndũ wa mwanya ũrĩa wĩyumĩririe mambura-inĩ maya, County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga nĩahithũririe atĩ ũgimarithia wa airĩtu no ũratabanio na njĩra nene matũũra-inĩ ma Nduberi na Ting'ang'a na kũruta mũkana wa kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia na mbere ũndũire ũyũ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Tukipata mumetayarisha mama ama msichana, I want to assure you lazima tutawashika. Nimeanza kusikia hizo stories and I don't want to believe kwamba they are just stories, because it cannot be Nduberi na Ting'ang'a ndio zinatajwa na wataji sehemu zingine. Macibũ andũ a nyumba 10 hamwe na mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhotomithia ũndũire ũyũ na gũthondeka rũciũ rwa mwana wa mũirĩtu. Nyoro nĩ ũrĩtie ambunge ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia mendekithia ma watho marĩa marendekithia njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi maheagwo kĩndũ oro mweri. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.